Good morning, wararo shino munata wako madhani ya goshoni kaida kage kega na kamweke kage gaya tuhe twaranirie tumanirie na twikirana hinya kuhitukira rwiga rwa mana aria turianagira kiugo kia Ngai tukahoya turi hamwe tugathoma kiugo tukaina na tugatwika akumaniriria mundu na uria ungi haha twaragia uhoro wigie hinya uria heanaguo na kiugo kia Ngai ririkana ciugo cia mwathani witu Jesu mundu ndaturagio muoyo ni mugateguo wika no kiugo kiria kiumaga kanua ka Ngai kina hinya wa guguturia muoyo ona kuoneka ta gwikuruga na gugathuka korona niwe wega thiururũkĩria ikuũ ikaigeho karigo mwathani gũgũthiĩ atĩa kiugo kia mwathani witũ Jesu Kristo no gĩtũtũrie muoyo na nĩkĩo tũkaga tũkarĩanĩra tũkomanĩrĩria na tũgekĩrana hinya wa thakame iyo niyo topic itu kiumia gĩkĩ hitho cia ũhotani rĩu hinya wa thakame tũrora maũndũ marĩa thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ĩngĩtwĩkĩra na ndetikia Ngai negũthiĩ na mbere gĩtũrathimaga na gĩtwĩkaga wega mũthĩra tũnyitanĩre na Pastor Joyce yetagwo Pastor Joyce Nyambura na rwĩmbo rwake rwega mũno rwĩragwo thakame ya Jesu nĩruo ndĩrenda tũine nĩgetha tũmĩrĩrio na twĩkĩrwo hinya tũgĩthiĩ na mbere na topic itũ hinya wa thakame thakame ya Jesu ndikamiconorithia nĩguo tũrainithio nĩ Pastor Joyce Nyambura karibu sana na Ngai akũrathime goro mũno ndikamiconorithia mũtharabai-inĩ Ikaro agithia kiende ruo rwa mũtharabai-inĩ rwĩmbo rwega mũno thakame ndikamiconorithia mũtharabai-inĩ ikaro agithia ndigakũmũconorithia ya wahũrirwo ndigacira thakame ya Jesu ĩtũtheragia mehia tũgatheracio mwathani arogocwo hinya wa mũtharabai-inĩ ndikawagithia kiene ya mũnene maro hallelujah thakame ya Jesu thakame ndikamiconorithia ruo rwa mũtharabai-inĩ ndikaruconorithia iboko iria wahũrirwo nora amen mwathani arogocwo tutikanaconorithie thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo na ũndũ mũnene ũrĩa atwĩkĩire nĩ ũndũ wa gũtũkũra na hinya wa thakame yake tũraria ũhoro wĩgiĩ thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo na nĩ tũronire ira atĩ mũndũ wa mbere kono ũhũthĩrĩtwo mũndũ wa gũita thakame ari Ngai rĩrĩa twagũire mũgũnda wa Edeni aciari aitũ Adamu na Hawa magwa Ngai nĩwe waitire thakame na akĩmakunĩka na rũa rwa nyamũ ĩyo atwĩkire wa gũita thakame ĩyo na reke ngwĩre kinya ũmũthĩ ũyũ no aratũkunĩka na tha ciake no iratũkinyĩra mũthĩ ndĩra tũrore ũhoro wĩgiĩ muoyo ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa thakame principle ĩrĩa mũnene mũno yonekanaga thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ thakame nĩ atĩ muoyo wa kĩndũ ũkoragwo thĩinĩ wa thakame yayo na ngwĩciria nĩ wanaigua andũ makiuga atĩ Ngai nĩagirĩtie ũhoro wĩgiĩ kũrĩa thakame na tũgakinya handũ tukaiga macio marĩ mawatho ma Musa macio aca ũhoro wa kũrĩa thakame warĩirio Nuhu rĩrĩa tuombirwo Ngai akĩra mũndũ nĩ ndakwekĩra rĩrĩaga no thakame tigana nayo ikwaja Nuhu maima thabina-inĩ Ngai nĩwe ameria kĩmera mũtikanagie mũndũ ũkarĩa thakame kana mũndũ wothe ũgaita thakame onake yake nĩ gaitwo tondũ muoyo wa mũndũ ũkoragwo thĩinĩ wa thakame ũngĩthoma ibuku rĩa Alawii nĩrĩo twĩtaga na gĩthũngũ Leviticus 17 kuma mũraini wa 10 ũyũ nĩ Ngai ũramarĩrio kamera atĩrĩrĩ
Muisiraeli wothe kana mugeni o wothe uturanagia nao ukaria thakame o yothe ningahugukira mundu ucio urite thakame na ningamuingata kuma kuri andu ao nigukorwo muoyo wa kiumbe uri thiini wa thakame na niyo ndimuhete mwihorohagirie nayo kigongona-ini. Thakame niyo ihorohagia muoyo wa mundu. Go nigga yoramariria kamera ati muoyo wa mundu kana muoyo wa kindu giothe ki muoyo ukoragwo thiini wa thakame na tutangĩenda study principle ya muoyo gukorwo wi thiini wa thakame no turigwo niki gitumaga tuture twaragia uhoro wigi thakame ya mwathani witu Jesu Kristo. Ni kuri na maundu maingi muno Jesu angiatwekeire no reke ngwire uhoro wake wa guita thakame ni kuonania ati ni arutire muoyo wake iguru rigie mioyo itu kana agituhe muoyo wake utari wa guthira, muoyo wake wa gutura tene na tene nigetha na ithuĩ mioyo itu ithiraga ithuĩ hinya witu kinyaga mwisho tutuike a gutura muoyo tungihocia na thakame iyo ya mwathani witu Jesu Kristo. Uguo muoyo wonekanaga thiini wa thakame na reke ngwire tugithii na mbere na uhoro wigie kwaria hinya wa uhotani ri kana uhotani uria tuheagwo ri ni thakame ri ni wega kumenya ati ni kuri muoyo kana muoyo wa kindu thakame to kindu ni ndiramenya ni kuri andu monaga thakame makona mutura ni kuri andu monaga thakame mama makaigua kiundu thiini wayo no riria wona thakame yaitika ni muoyo riria wathie kudoneti thakame yaku ni muoyo tondu mandiko maratwira ati muoyo wa kindu o giothe ikoragwo gwi thiini wa thakame na riria Jesu aitire thakame yake mutharabai-ini riria ahurirwo iboko thakame igaitika agikirwo ngubia ya migwa thakame igaitika riria maundu macio mothe ahitukire ni muoyo wake arutaga ni undu witu arutaga muoyo wake ni undu wake nigetha maundu maria makuo thiini wa miturire itu tungihocia mwihoko witu kuri thakame no i muoyo ya mwathani witu Jesu Kristo tutikana twike agukua. Thakame ya Jesu koragwo na bata ni undu wake ndiramenya ni tui ati nigetha mwana aciarwo ni gukoragwo na union yake ya muthuri na mutumia no riu Jesu agiciarwo union yake yariao ya Ngai na Mariamu ririkana uria muraikaigire ati Roho Mutheru ni eguka iguru riaku. Uguo turari horo wa seed ati ukigeria huatha DNA ya mwathani witu Jesu Kristo ndungimiona thiini wa muturire uyu na nikio gutwikaga ni muru wa Ngai. Riu nayo thakame yake ria itikire ti thakame ya mundu just like anyhow ni thakame ya Ngai we mwene na nikio thakame yo iri na hinya wa kurehe muoyo maundu maria mekaga atia maundu maria makuite thiini wa miturire itu ni guthie mbere ya Ngai riria wacemania na maundu maritu riria wacemania na ndwari riria urathie thabari no kehumbira na thakame ya mwathani witu Jesu Kristo tondu thakame ya Jesu yaragia muoyo. Uririkane ni Ngai waigire ati muoyo wa kiumbe o giothe ukoragwo thiini wa thakame yayo. Uguo naguo muoyo wa Jesu ukoragwo thiini wa thakame na riria tuoya thakame ya mwathani witu Jesu Kristo na njira ya gwitikio ririkana uria aigire ati ino niyo thakame yakwa iria iraitwo ni undu wa mehia manyu. Riria tuoya thakame ya mwathani witu Jesu tukame apply in our situations thiini wa maundu maria turahitukira thiini wa moritu maria turatungana namo thiini wa ndwari iria turarua nacio reke ngwire thakame yo yaragia muoyo tondu muoyo wa kindu o giothe ukoragwo thiini wa thakame. Ni undu riku kugitire hinya na turaremanya turaigo hitho cia uhotani iria ikoragwo thiini wa kiugo kia Ngai. Thakame ya Jesu ni aragia maundu mega gukira thakame ya Habil. Mandiko macio magagwo ni ndu waki tondu Habil akiri mundu and he was innocent. Tell you ndwekite niwe wari mundu wa mbere gukua no ena innocent uguo ri thakame yake yari ya mundu oru no yage gututeithia uguo muno no thakame ya Jesu iria yaitikire reke ngwire riria wa claim thiini wa muturire waku uhotani ni wonekanaga riria wa claim thiini wa wira waku uhotani ni wonekanaga
tondu andu meragwo kindu giothe ona nigetha kindu githerio kihakagwo thakame ya mburi na yaki na rikuro na njira ya witikio tuoya thakame ya mwathani witu Jesu tumi apply thini wa miturire itu tumi apply thini wa maundu maitu na tuone uri uhotani thakame ya mwathani witu Jesu Kristo ikituhe tondu waki muoyo wa kindu o giothe wi thini wa thakame na nikegwire uhotani witu wi thini wa thakame utoria witu wi thini wa thakame mioyo itu i thini wa thakame na nikio twamukirire thakame ya mwathani witu Jesu Kristo nigetha tuike kihonia thini wa miturire itu mwathani urogocwo tucokerere Pastor Joyce Nyambura na rwimbo rwitu thakame ya Jesu tutikana mishonorithie tondu muoyo wa kindu o giothe ukoragwo thini wa thakame. Hallelujah. Thakame ya mwathani witu Jesu thakame tikame sonorithia thakame mutharabaine tikaro sonorithia ikiboko ira waoriwo sisonora thakame ya Jesu tutikana misonore tondu muoyo witu wi thini wa thakame mwathani ritwa riaku rirote ritwa riaku rirogocwo. Thakame ya Jesu oye thakame tikame sonorithia tuorwa mutharabaine tikaro sonorithia mwathani kiboko ira wahoriwo githiga sonora. Amen. Thakame ya Jesu muoyo wa kindu o giothe wi thini wa thakame muoyo witu wi thini wa thakame muoyo wa maundu macio marakua thini wa muturire waku me thini wa thakame niho ngi apply thakame ya mwathani witu Jesu Kristo na njira ya witikio na wone Ngai agikuhotanira. Ngai amurathime ni thengio muno ndu wa guthikiriria na ni ndu wa message cianyu. Rachel mamake ni ndona message yaku nguga Ngai akurathime. Karathi Harun my brother wikirathimo ni thengio ndu wa kwirorera. Eunice Gathara my sister Ngai akurathime na Kamara wa Gogoyo my brother. Amen, amen. Uhotani wonekaga thakame-ini ya Jesu na reke ngwire guhotorania turi makiria ya toria thini wa Kristo Jesu tungeria raisi hitho ya muoyo witu gukorwo thini wa thakame no tuture no hotani ngituhoe na ture Ngai atuonekanire muthenya wi wothe. Nitogucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni ndu wa gutwariria ona gutwikira hinya rucine rwa umuthi na waturirikania ati muoyo wa kindu o giothe ukoragwo thini wa thakame na riria Jesu atwikire wa kunyarirwo na gita thakame yake thini wa mutharabaini ni muoyo wake aheanaga ni undu witu. No hoere my brother na my sister muthenya wa umuthi aria mangikorwo mari na maundu maragiginyana namo maundu mamagiteire hinya ona maundu mamakinyitie mwisho wao umaririkanie ati kiambiriria kia mioyo itu ni thakame ya mwathani witu Jesu Kristo na magio ikinya ria witikio na ma apply thakame yaku mwathani na metie hinya wa thakame thini wa situation ciao kiria gikuite tondu muoyo wa kindu o giothe gikoragwo thini wa thakame ni gigucoka muoyo na undu wa hinya wa thakame iria warutire mutharabaini. Ni ndamarathima na ndamaneana moko-ini maku ndahoya tha ciaku no tigi waku ituike cia kumatongoria na kumonekanira. Mwathani tuika wa kurathima micii itu na hinya wa thakame yaku tuika wa kurathima na kugaciria mawira maitu na hinya wa thakame yaku tuika wa gutugitira tugithie kihinda giki kiritu ni undu wa COVID-19 ona mogwati maingi maria marathie na mbere tugitire na undu wa hinya
wa thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo. Gitĩra ciana citũ na ũndũ wa hinya wa thakame mwathani, namo maũndũ marĩa mothe tũngĩkwĩhokera tuone ũhotani kũhĩtũkĩra thakame ĩrĩa ĩtarĩ yatorio, thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩkĩo nĩtwagũtĩĩa na nĩtwagũcokeria ngatho. Gĩtũtindie na thayũ no twĩke wega no tũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ũhotani witũ wĩ thĩinĩ wa thakame. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tabitha Muthoni ndĩrona message yaku. Asante sana my sister, onawe nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Mũtindie thayũ, Ngai amwĩke wega na twĩke wa kũmũtuga. Nĩndĩmwendete andũ a Ngai na nĩndĩmũhoyagĩra. Asanteni sana, thank you.